Tenda kule kwa Jose. Tenda kwa Jose smart. You are very smart. Azanti. Gafathi no kega. At least. Jose nage ko nginya fathi. Oyo Jose rathi mondendagia. Yo no guo. Karibu sana. Nataka niko kuona. Thank you. Ola glow. Nekai. Aki una fresh. Ni biosil. Na gukoma tene. Na kunyihira Ngai. Amen. Na kutiga waganu akororo tuko weekdays. Riu ni urakinyona. Guys, amaka kwaria mana tike kana ke ona glow. Stop. Kinyaka igwa wega. Iro kuona. Karibu sana. Asante. Niende mwega. Nie na niere. Na Ngai ni mwega. Amen, amen. Amen. Yeah. Ye urejuga re. I feel so good. I don't know what come over me. Ni uroneka. Igwa wega. Clack it. Wacha tu. Ito makadiwe niki. Igwa wega. Ngai. Ni Ngai. Ni Ngai. Ona we uraigwa we uhinyirikite. Uraigwa nduraigwa we mukenu. Uraigwa ru nena ku. We hinya. Nduraigwa ukenete. Yes. Ndukamake. Gutukana guo gukia. Yes. Kogo watuka muthi. Na muthenya ri. Ni gugukia. Nduruma gwotatukite. Oh yes. Na kireka no kiratwira atiri. Encourage yourself in the Lord. Encourage yourself in the Lord. No, don't encourage yourself in Muthoni. No. Or in Timasta. No. Or in Stacy. Or in any person. Encourage yourself in the Lord. Tobe turia gano horo ciorani di tobe tukoro turia ndwa marite kindu kidogo. Yes. Chapati soft. Tukare kindu gigwitwo mandathi. Tukare kindu gigwitwo mahamri. Na njoro cio ni tukaheo ma special offer na discounts kuria gwa kanini haraka kore mwana wa Naivasha. Yes. Todo matura na marigicerie guothe tugakorwo tukuria gwitagwo Naivasha muthenya wa rucio. No wega gukwira riria guthie dukaine na ni urenda kuruga tuchapo tumikorogo tumandathi tutoto tumandathi kaimati donut kindu giothe kirabatara mutu wa ngano tafadhali there na okana ogore mutu wa ngano wa Raha Premium kuma kwa Joy Millers Limited. Right on. Yes. Na totana igere thini wa gucambania. Nyambe ngohenge cia muthuri wetagwo His Excellency wa Munyoro. Ndageithika muno. Yakujitete. Akenda gufuatira uhoro wa the late Betty Bayo. Na ndireretwo ni mundu gwitwo Kigomo Elder Kigomo Chairman. Na Ben Githae ona muthi no tuguthie macaka ya kuria Blue Springs mathiko ni muthenya wa Thursday next week arabite gutwira Wednesday no ru ni confirmed family raiga hari andu magukorwo 1 2 3 marenda gukihingia na gukirikiriria Thursday next week. Yes. Na ni kuria gugwitwo Mugumo unaona pale Kiuriva ororete kirigiti kiharo kiu ki hauciro wa GP nyandikira kiharo kiu kana Brandon kana Ben Githae kana Lawrence nyandikirwo wega no wega kwamba kuga mathiko ma the late Betty Bayo ni ma muthenya wa Thursday ya next week. Na mishemanio ni kuria Blue Springs Hotel. Memorial service igakorwo ikuria CFF kuria Kiambu kwa Bishop Michael Waderi muthenya wa Sunday na tugathi na mbere na kurugama na family yo ari othe marahoera family yo makahoera ciana cia Betty witu aciari ake ari othe metanitio na Betty ona aratake ona mafanza ake ona taithwe tugakimucokeria ngatho muno makiria. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya pili kwa chai. No, ni chai. Tokude. Tukisabanagia. Isikisia kusabanisi ni njega. Gatonye Wambugwa men. Yes. Nominated. Yes. By the East Africa Star Brands Awards 2025. Second chapter. Yes. Nominated. Gatonye Wambugwa men. The male. Yes. The male presenter of the year 2025. Nakugatiro iba. Dia kana no bakonyita. East Africa Brands. Yes. No, East Africa Star Brands. East Africa Star Brands. It's not just any koso. Star Brands. Awards 2025. 2025. Second chapter. Second edition kind of chapter. Nominated. Gatonye Mbugwa. Yes. Male presenter of the year. 2025.
Gatonye Strawberry. You just deserve that a million times. Congratulations, our brother. A million times. Yes. Ni zile unasemanga ni masaa ya God. I'm telling you. Huwezi sema unamorea sherere. God. But it is the right time. Hallelujah. Ate nama. Mwatu erate. Our own. Yes. Gatonye Strawberry has been nominated. Yes. The male presenter of the year 2025. That means even your best presenter listens to our best presenter of the year. Gatonye Wambogu, amen. Pull up. He made it through. And we don't know how he did it. He made it through. And we don't know how he did it. One thing I know, Jehovah took it over. And that is how he made it through. Hallelujah. Oh, we are so congratulations, Gatonye Wambogu, amen. Thank you. So don't wait for anything. Gazeti ya mali. Ana kodo ye. Adagimenya. Ona gutinda makimutangate agire ri. Ni mamurehere uria mandeire huko. Ni moke studio. Ona ithu turamuona tutiramuona. Na mabe mathikiririe. Kana ni makumuigua. Riu ni gatha moke. Congratulations in order. The God himself. Oh. Congratulations, Gatonye. Congratulations to our fans. Yes. Because if it was not for our fans, imagine. Wanamuka usiku the nashara. Imagine. Wako masikio kwa speaker. Wanateremchana na yeye. Aki. Aya, iya ingekuwa pale. Our Strawberry. Well, that win I know is also for the fans. Lakini wacha nisimseme speech. Yes. Chatugoja yake. Wacha anaendelea kutafutwa. Mande. We are hopefully ni akaoneka made. Hopefully. Akanaro usio. Kanao mothe. Igwa neraoneka muhiuko. Haya ta haicio. Turamwotha na thimu ni mteja. Haya. Ngwicira rutite mbeca cie kasi. Ngirora oguo ri. Ndĩraigua kana ndĩraigua ni oneka Jagis. No go kwarauga ni murwaru. No arero. Ndakinya Jagis ndero he. Agirega koko. Athire thibitari arandikirwo riri. Ngũkũ times 3. Ya Jagis. Crazy human being. Na mteja. Ana bia muhuko. Bia arutire awithi drosia muhuko. Athie ndagitari amuthi mathaka mena mathugumo ri. Ara nyotho bwa nguku. No ga fatigue. No ga fatigue. Madhara dhaidha ciokiraga ri. Sometimes unasikia hiyo mwili inakataa kabisa. Haitaki mtu anakusumbua. Yes. Well done and congratulations to our own. Our brother, God loves you. God loves you. And we love you too. Oh, we love you like silly. Yes. Oh, tabomu man. And more wins to you, brother Gatonye. Oh, and more wins to you, honey. More wins and more wins. Oh yeah. Yes. Reure. Yes. Akageni na ri maraona ndogo. Gatonye kiumirite man. Anu nekira yu. Gikahingurira mutacho. Eretirwo ke no. Home stretch. Home stretch. Yeah, male presenter of the year. Yes. Moka matangeranĩtie na ya giothe. Akinya harĩa ngengere ya ringwo ri. Na makuga ati ni mukuru. Kumbe nĩ kĩrĩ ta rubo. Good job, our own. Oh, we love you, brother. We are so proud of you. God bless you, bro. God bless you. Yes. Reu atere ukoro kuma hamura githie ku. Ite ote koro to ni ndathi ku Jagis ndero ni oneka ri. Ni ndehurokeire of proceedings. Hamura tabitokirite for a very long time. Kuma mathie kuria bunge. Maria bia maundu matiganite. Akihorera. Ira ni arekire comeback. Haya digwete. Our own Martin Mutuse. Makerera. Una like the list in ya managwa. Book of record. Book of record. Like Bruce Springs Book of Record.
Yare managwa. Oh, Bruce Springs. Book of Records. Nĩ aragũire. Arathire gũikara thĩ. Araĩtia na rĩmwe. Atikai. Ndikanĩrĩra rĩarĩire nyamũ cia thirikari thĩ kĩneneha. Thira gũikara arahĩtia. Ararũgamirio na mbũri kana otae. Twahanana. Tiga nayo kĩro aĩhurahure we. Ĩkĩra bakĩngĩagwo ngĩuga nĩkĩo gwĩkaga. Ura kauta suit. Yana kĩngĩ umarwo ngĩuga nĩkĩo gwĩkaga hau. Wenda gũtunangĩra itĩ. Ndĩrogetua hau nĩ wahĩtia gĩtĩ. Na ihenya. Ũkĩra ũthi kũrĩa ũrathiĩ. Mwathani. No tũrĩ kũu rĩ. Ngarũiya. Wapindulu. Ena igongona inene mũno by the way. Haya digwete. Nĩ araronchi nyĩmbo. Oh, haya, that's nice. Digwete. Na kũingĩra kuona nyĩmbo icio njerũ. Nĩ ndenda gũciona mũno. Nĩ ngiricho. Haya. Ena ruo. Rĩu rĩ. Aba onu wakiri. Wahome. Nĩ aratwĩrĩte. Nĩ aronetio. Etaga WT. Nĩ aronetio. Nĩ arandĩkĩte kauga atĩrĩrĩ. Maũndũ-inĩ maya tũrathiĩ na mbere rĩ, maũndũ maya tũrabanga magũkĩhurũkia wa sister rĩ. Wapinduru rĩ, ndakaheo kanya mũno. Nĩ kũharagania maũndũ. Ndarakĩheirwo kanya akĩarie. Kau nĩ titaga kũheo. Kau nĩ gwĩtũma. Rehe ithome. Nĩ ngũthoma handũ ha family. Tirita thekago. Ndarakiuga nĩ gũgĩthoma na gĩthũngũ. Aigatea. Twethere Stacy tũigue nĩ itakĩiguĩte. Akĩangũruta auga gũthoma na gĩthũngũ. Arendaga gũprove ũrĩa gwatuĩkĩte tu wa class 2. Nenda gĩthũngũ. Nĩko ndĩrendaga gĩthũngũ. Aigatea. Stacy enako. Wakona. Yes, one. Hiyo uchungu Betty alikuwa anapitia Mr. Githaiga. But when comes na appreciate wale watu ambao wanatusaidia wamesimama na sisi, hata wewe simama. The coming in the going. Ateraigate. In the coming in the going. Who is in the coming in the going? Family. The family. When we are finished. And it come at one. Yes, when we are finished, we will talk traffic. Yes, because you see, most of you are our fan. Samin kiria amwe me maju. Oh yeah. Na ada samara here. But when it comes to appreciate. Niagaririe subuke wani. Niagaratia. Aletaga we wamnani hu. Wamnani hu. Oh no, wamnani hu. Wamnani Martin. Come here, wamnani hu. Okay, what I want to tell you. Murake inuka. Go. Inuka na niguo kurari koru. Mwathani. Ori ari, munene wa bururi ni araririe.
guide igwete ena goko thamburu aroria baba wa mwambĩrĩrio wa bũrũri ũyũ agĩte gwaka barabara thamburu nĩkĩ rĩu aroria ũ ndarakĩũria the fourth atwĩre rĩrĩ Uhuru the fourth president baba wao rĩ agĩte gwaka barabara thamburu nĩkĩ tũrĩ kĩu gĩgĩtũgia tũrocira no ngĩcokia Ono na murora naga no aciari ni makinyererwo no ngĩcokia but it was in a right note kana erare serious ni tukiuria no ngĩcokia rĩ kurora methu methu aramwĩra atĩrĩrĩ nawe gĩtwĩre thoguo agĩte kũgũrĩra kĩratũ nĩki kai Yona tuli au tukarigwa what next ri no menya Museveni ni arenda gutuhura bururi haya dio arenda Indian Ocean niki arauga ĩ mwena wao Indian Ocean ni murwaru imagine tithi Victoria acha arenda Indian Ocean ni murwaru na arauga ona ndarenda sani yake arauga ndarenda maundu maingi andog Jesse Girinyanya ni mekugira Indian Ocean mathi nayo kwao endo ne marwarire na ithuĩ andũ a Kenya maramwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake tũgũgũtũmĩra jeshi la wokovu ana nĩ atũtigithie haiya areta thĩna arenda kwambĩka mbara na bũrũri wa Kenya twĩ gũkũ ithuĩ tũtigĩkoragwo tũrĩ o gũkũ tũrakĩũria agĩtahe ĩrĩa arenda ĩrĩa mũiganĩte no rĩu nĩ aratiganire na migingo rĩu arenda ĩno nene akona tarĩ we ratũteithia mũno arenda Indian Ocean amenya ũrĩa tũgiĩte Uganda is a landlocked country yes even a small boy ona kĩhĩ nĩ kĩũĩ ũguo it's landlocked ndakorwo na kĩhĩ nĩ kĩũĩ ũguo mona